Hamaritwa makwa njĩtagwo Tabitha Gĩthae kuma Naivasha. Gĩthae nĩ baba. Nĩ harĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgia ngoro yakwa gwa kahinda karaihu, na gwa kahinda gaka nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ harĩ ndũmĩrĩri ekĩrire thĩinĩ wakwa, na ndamĩkĩrire oro ũguo nĩ harĩ process ĩrĩa angereirie nĩgetha akinye kũnjĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ĩno yaingĩrire thĩinĩ wakwa kana rĩrĩa ndaheirwo ndũmĩrĩri ĩno rĩ, nĩ ndagire na nĩ ngoretwo ngĩgeria ũrĩa ĩgũkinya tondũ ti yakwa nĩ ya bũrũri, na to ya bũrũri witũ wa Kenya, nĩ ya mabũrũri mothe marĩa nderirwo nĩ 199. Na ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha ikinye mabũrũri macio rĩ, ĩgatangathwo nĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ witũ. Ciakinya hau nĩ ndarigirwo mũthamaki wa bũrũri ũyũ witũ niĩ ingĩmuona atĩa na ingĩmũkinyĩria ndũmĩrĩri atĩa. No na kũhana oro ũguo nĩ ngoretwo ngĩhoya mũno na Ngai rĩu nĩ ahingũrĩte njĩra. Ndĩrenda nyambĩrĩrie ũrĩa ndambĩrĩirie nĩgetha Ngai oke kũhe ndũmĩrĩri. Niĩ kwĩ mwaka wa 2017 mweri wena, na nĩ ngoretwo ngĩrora maũndũ ma mweri wena kũrĩa maumĩte, no finally ndĩrakorire ona kũbatithio ndabatithirio mweri wena. Koguo na ndũmĩrĩri ndaheirwo mweri wena. Kwĩ mwaka wa 2017 mweri wena, ngĩthiĩ kanitha rũcinĩ, nĩ ndoire gĩcunjĩ gĩa 10 njĩkĩre bahasha o ta mũtugo kana o ta ũrĩa ndamenyerete gwĩkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 bahasha na ngandĩka rĩtwa. Rĩrĩa ndoire mbeca ngĩkĩra bahasha, ngĩthi kuoya karamu nyandĩke rĩtwa, nĩ ndaiguire mũgambo wauma kona-inĩ ya nyũmba ũkĩnjĩra, Tabitha, ndũgacoke kwandĩka bahasha ya gĩcunjĩ gĩa 10 rĩtwa kuma ũmũthĩ. Niĩ ngĩamba ngĩrigwo ũguo nĩ kuuga atĩa, no nĩ ndathire na mbere na ngĩoya gĩcunjĩ gĩa 10 na ngĩandĩka rĩtwa na ngĩthiĩ kanitha, na nditaũkĩrwo na ndimenye kana nĩ Ngai waria kana no waria, na ngĩthiĩ kanitha. Ndĩ kanitha nĩ ndarĩirwo nĩ mũtwe mũno, o nginya rĩrĩa ndarutire gĩcunjĩ kĩu gĩa 10, ndarutire kĩarĩkia kũrathimwo ngiuma ngĩinũka. Nĩ ndathire ndĩtwo nĩ mũtwe nginya nyũmba, ngĩthiĩ ngĩhaica ũrĩrĩ ngĩkoma. No ndĩ toro rĩ, nĩ ndarotire ngĩona mũndũ oka mbere yakwa arũgamĩte na nguo cia white, akĩnjĩra, Tabitha, kuma ũmũthĩ ingĩgagũkania ũgakanĩka na ingĩgagwatha ũgathĩka. Niĩ na ngĩũkĩra, ngĩaga gũtaũkwo ũguo nĩ kuuga atĩa, na nũũ ũrenda kũngania na nũũ ũrenda njathĩkage. No ngĩũkĩra ndiarĩagwo nĩ mũtwe. Nĩ ndambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa ũrĩa ngwĩrĩtwo ũhoro wa kwandĩka gĩcunjĩ gĩa 10, na ngĩigua niĩ ta mũndũ na ũmũndũ wakwa rĩ, ndirataũkĩrwo. Nĩ ndaciririe ũhoro ũcio na njĩra ndaihu, na rĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Bibilia gũthoma ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, nĩ ndakorire nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩathanĩtwo kĩrutagwo. Nĩ ndaumire hau ngĩthi ngĩona mũtungatĩri witũ kana father, niĩ thomaga kanitha wa mũbĩa wa St. Francis Xavier Naivasha, na gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩkwarĩria ũrĩ. Rĩrĩa ndathire nĩ ndamũririe father, nĩkĩ gĩtũmaga twandĩke gĩcunjĩ gĩa 10 rĩtwa bahasha? We anjĩire kĩrĩa gĩtũmaga twandĩke rĩ, nĩ mawatho marĩa maigĩtwo nĩ kanitha, nĩgetha tũkahota kũmonita na kũmenya akristo arĩa twĩ nao. Tondũ nĩ ũkuona kanitha ĩihũrĩte, no akristo nĩ atarĩ. Rĩu tũhotaga kũmonita na njĩra ya gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ ndamũririe na rĩu rĩ, tondũ thĩinĩ wa kanitha witũ kana wĩtĩkio witũ, mũndũ arĩkia kũbatithio nĩ atuĩka mũkristo, kana nĩ arĩrutaga gĩcunjĩ kana ndarĩrutaga. Ona ũmũthĩ ũyũ ingĩkua na ndĩna kandi ya kĩbatithio, ũhũrĩrwo thimũ wĩrwo Tabitha ndarĩ ho, ũragia kana nĩ mũbatithie, ndũragia kana nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩkĩ gĩkĩgiragia mũmonite na ũhoro wa kĩbatithio kũringana na wĩtĩkio witũ? Nĩ twakĩambĩrĩirie gũtaranĩria na ngĩona rĩngĩ nĩ tũgũ take time, na kwarĩ rũcinĩ tũkiuma mitha ya morning mass. Ndiahotire gũtaũkwo na ndiaiganĩrire nĩ ũguo nderwo kũringana na mũgambo ũrĩa ndaiguire. No ndiamwĩrire nĩ mũgambo ndaigua,
tondu ringi kuringana na witikio witu wa Catholic mundu no age gwitikia ona father tocio no uthi kumira uraiguire mugambo akwire ni iroto nie ni ndathire na ngiendelea kuhoya Ngai na ngithie na mbere na gutukanirwo na ngiuga kuma muthi ndigucoka kwandika bahasha gicunje gia 10 ritwa ni ndaikarire mweri ucio ngikara mwaka ucio nginya 2017 mweri wa 11 Ngai akindathima na ngari riria ndagurire ngari ri ni kwaririo ndeto nyingi muno ni akristo thiini wa kanitha na ngigia na mbara nyingi muno kumagia hindi iyo na ni kwari mufia wari kuo wahuritwo transfer na hindi ria hurirwo transfer ri ni gwatwikire mufia ucio ahurwo transfer ati ni tondu nie ni anyumbite uhoro ucio ni ndaiguire ni wagia na ruo ruingi muno ngoro-ini yakwa na ngiremwo ni gukiririria ni ndathire gwe parish priest ngimuria father ni kuri na ndeto cirario na ndiwe kana we ni uciguite kuratwika father Kogo arahurirwo transfer ni tondu nie ni anyumbite ngimwira ndire muthingu na ndire mwagiriru no mundu wothe witiriirio maguta nie ni ndimwitigirite na ndietigirite mundu nditigirite maguta ni akinjirire uhoro ucio ndawiguite ngikimwira ngikorwo nduwiguite na ngikorwo tiguo reke tweterere Ngai no nie maundu macio ndu mararia nie ndiekite gutiaikarire kahinda karaihu ona gutianinire wiki igiri ndeto iria ikigaruruka ningi gugituika nie nyumbitwo ni father parish priest witu ndeto icio ni ciaririo na riria ndaiguire ni ciario na ti cia mari nie ni ndoire ikinya ngithie kwi father ngimuria father kwina ndeto ingi cirario ni akristo na ni ndiraigua ciena ruo ruingi muno na ruo ria akristo marauga ri ndiwika ni wiguite kuratwika ni we urathamirie kuria ndiraikara kuratwika ngari yaku iraraga gwakwa na kuratwika urangomboreire kundu kwina parking iria iriiganagira ngari yaku ona ngari kuratwika ni we urangurire na umigurite na mbeca cia kanitha na ona kuratwika gutiri undu tuonete ni tukuona maundu tondu mbeca cia kanitha turariana nawe ngimuria icio nacio ni wiguite akinjira ni aiguite ngimuria na tondu riu ti cia mari we ndunyumbite ona ndui kuria njikaraga ndui ngari yakwa ndiragurire naki ndeto iria ciaritio cia fathari ici angikorwo ni wahurire muhuri ici ni ukuhura muhuri ati ugwa Kristo marauga niguo na riu niwe akinjira aca ngimuria riu ndeithio ria tukunina ndeto ici citige kwario tondu ni ciratura ngoro yakwa na ti guthinga ndi muthingu na ti kwagirira ndi mwagiriru ni andeithirie tondu anjirire Tabitha uria gwika ndugategere ndeto ici matu ona waigwa Kristo magioka gukuria kana mundu agioka gukuria ndeto ici ndiraigwa ni iriku mwire ndukwenda kuheo ndeto noguo ndekire akinjira ndugacitegere matu nawe ndugaciarie ndiacitegeire matu na nie ndiaciaririe o mundu wothe woka kuhe ndeto icio ni ndamwiraga ndikwenda ndeto no horo ucio ni wathire ugikira ni ndambiriirie kugia na ciuria nyingi na Ngai ngiuria Ngai niki mbara ci nyingi hiriire u niki magerio ma nyingi hiriire u niki kiratuma ndeto ciario cia kundura niki kiratuma witikiria andu marie ndeto iguru wa irathimo iria undathimite ri uretikiria andu marie ndeto ici niki hindi yo kwari 2017 igioka guthiririkira ni ndendereire na mbere na muturire wakwa wa kawaida 2018 mweri wena ni ndaiguire ndahurirwo thimu ni father wa Naikuru ahurira thimu akinjira Tabitha ni ndirenda tuonane ni ndoire maguru na ngithie Naikuru ni ndathire Naikuru ni twathire na tukionana na riu uria endaga ri nie ngeigua ndikwihariirie na ndikuhota maundu macio ni ndainukire ni ahurire thimu ringi akinjuria Tabitha niki kiratumire uinuke ngikimwira uria urendaga ri nie tiguo ndirabangite akinjira riu ni uguka ngimwira ibanga ni nguka ni ndakirire ngiuria atiriri ni ngoretwo andu makiaria ndeto ciakwa muno ati ni nyumbitwo ni mufia ri ona ni riu ingiumbwo ni mufia ri no njigue wega reke ona ni njigue uria andu maigua mombitwo ni afia
Nĩ ndoire ikinya na ngĩthiĩ nginya Naikuru. Na tũkĩrĩa na tũkĩnyua. Ndikũgweta rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ ũru. Nĩ twararire no ta mũndũ mũgima kana andũ arĩa marathikĩrĩria ũhoro ũyũ rĩ. Nĩ twararire tũkĩgiana ũtukũ mũgima, no gũtirĩ ũndũ guokire ũrĩa itegũtarĩria nĩ atĩa tondũ tũrĩ andũ agima. Ndĩrarĩria andũ agima, ndirarĩria ciana. Nĩ twararire tũkĩgiana ũtukũ mũgima nginya gũgĩkia thaa 11 agĩũkĩra agĩthiĩ, na nĩ akĩndiga. Ngĩmĩra ĩhĩ ndũgũkĩngua ũnjige stage. Akĩnjĩra aca, harĩa ngũthi gũkũigĩra rĩ, tũgũcamania na Mũkristo nake gũthiaga Nairobi, tũrona tarĩ tene mũno. Ona ngĩiga kahikia hau ndeto ciambĩrĩrie. Ngĩmĩra na nĩma. We akĩinũka ngĩmĩra kĩndigĩre tigiti, akĩndigĩra ciringi 2000. Ndagĩkomire na ngĩeterera gũkĩa na ngĩũkĩra na ngĩinũka. That night ũndũ ũrĩa wamakirie ũtukũ ndĩ toro thaa thita ndetirwo ngĩrwo Tabitha ũkĩra. Niĩ ngĩamba ngĩrigwo ciana ciakwa rĩ ingĩnjĩta atĩa marĩtwa. Ngĩcoka toro. Ngĩigua rĩngĩ Tabitha ũkĩra. Nĩ ndokĩrire ngĩikara thĩ ũrĩrĩ-inĩ. Ngĩrwo kuma ũmũthĩ niĩ ndagwĩkanĩria ũtharia kuma ũmũthĩ. Wĩikare wĩ mũthingu nĩ niĩ Ngai. Hey, thauti ĩyo nĩ yarĩ nene ũndũ nginya ndamakire na ngĩũkĩra ngĩthiĩ bedroom ya ciana kũrora kana ciana nĩ ciaigua ũhoro ũcio. No ngĩkora citinaigua na ciĩtoro. Ngĩũria Ngai nĩwe waria kana nĩ maũndũ me thĩinĩ wa mũtwe wakwa mararia. Nĩ ndaturirie maru ngĩhoya. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaturirie maru kũhoya rĩ, tondũ nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno, na ngĩũria Ngai kaingĩkorwo niĩ nĩ niĩ tharĩtie atĩa atĩ nginya ũrangania na mũgambo, angĩkorwo nĩwe waria atĩ nĩ wangania na mũgambo, atĩ nĩwe wangania ũtharia. Nĩ ndaturirie maru kũhoya, na rĩrĩa ndaturirie maru kũhoya rĩ, niĩ nĩ ndaihũririo na Roho Mũtheru hau ndurĩtie maru. Ũhoro ũcio naguo ũkĩnjĩkĩra nganja. Nĩ ndokĩrire mũthenya ũyũ ũngĩ o ta mũtugo mũndũ angĩona maũndũ ma mũritũhĩra rĩ, nĩ tũrĩ na ndungata cia Ngai. Nĩ ndathire tũkĩaria na Father. Ngĩmwĩra Father niĩ rĩu niĩ kwĩ maũndũ ndĩraigua, na rĩu harĩa hakinya rĩ, niĩ nĩ ndĩraigua maũndũ maya rĩu ti ma kawaida. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩraigua ngĩarĩrio, na mũgambo ũrĩa ndĩraigua rĩ, ti wa mũndũ, nĩ mũgambo wa Ngai. Akĩnjĩra aca, nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ eciragia, na maũndũ macio nĩmo magiaga mũndũ, na hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro rĩ, ũkaigua tarĩ kwarĩrio kana ũkaigua tarĩ kĩroto warota. No nĩ maũndũ me thĩinĩ wa hakiri ciaku nĩmo mũndũ onaga akona tarĩ real. Ngĩmwĩra aca, niĩ nĩ mũgambo njiguĩte na ngokĩra ngaikara thĩ, ti kĩroto gĩkĩ ndĩrakwĩra. Nĩ twagiririe nake maũndũ maingĩ, no ngĩigua twĩ parallel. Kwanza rĩu hakinya ũhoro wa Roho Mũtheru, ngĩigua nĩ twathiĩ parallel. Ngĩra Ngai, ũhoro ũyũ ndikũwaria na mũndũ, no nĩ ngwenda gũthikĩrĩria mũgambo waku, na nĩ ngwenda kũmenya Ngai wendaga atĩa na mũtũrĩre wakwa. Nĩ tondũ gwakĩa rũcinĩ, gwatuka hwaĩ-inĩ, we nĩwe ũtwaranaga na niĩ. Nĩwe ũtũmaga njũkĩre, nĩwe ũtũmaga ngome. Maũndũ maya mothe rĩ, me moko-inĩ maku. Ndigũcoka kwaria ndeto ici na mũndũ. Nĩ ndaikarire na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndaiguire nĩ tuoranwo na Father ũhoro wa Roho Mũtheru na ngĩigua tũtikũagiu rĩ, nĩ ndathire na mbere kũhoyaga, na nĩma ndahoya ngaigua nĩma mahoya makwa nĩ macenjetie, na nĩma ngaigua nĩma nĩ ndĩraria na Ngai. Nĩ ndetigagĩra mũno ona rĩngĩ ngĩhoya, na ngenda kũhoya especially rĩrĩa ciana itarĩ nyũmba, nĩgetha njigue kana ũhoro ũcio nĩ wa ma. Nginya ciana ciakwa rĩmwe nĩ cianjũririe atĩrĩrĩ, mamu unathiomaga? Ngĩrigwo maiguĩrĩire kũngĩthioma. Ngĩmwĩra nani anawaambiaga mambo ya gũthioma? Si tunajua. Ngĩmera ni sawa, mimi nathiomaga. Rĩu ndirenda kwaria ũhoro ũyũ mũno nao, na ndirenda discuss. Nĩ twathire na mbere na mũtũrĩre. O hĩndĩ ĩyo 2018 nĩ ndaugire Ngai nĩ waria na mũgambo niĩ kuma ũmũthĩ ũguo ũraugire ndigane na ũtharia, nĩ ngũtigana na ũtharia nĩ tondũ ndanatharia.
na utharia nĩ mehia. Ona ũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ ũkũigua Ngai nĩ athũire ũtharia. No utharia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũcokeretwo maita maingĩ mũno. Nĩ tondũ no harĩ ndũmĩrĩri Ngai aheire ĩgiĩ ũhoro wa ũtharia ĩrĩa itegũkorwo ngĩmĩaria thaa ici. Nĩ ndaugire nĩ ngwĩhinga ũhoro wa arũme na ndikwenda. Na ona mũndũ angĩkanjĩra atĩa kana atĩa ndigetĩkĩra, reke buate mũgambo wa Ngai nĩgetha ngamenya atĩrĩrĩ, nĩwe waugire atĩ Tabitha kuma ũmũthĩ nĩ ndagwĩkanĩria ũtharia. Reke ndigane naguo. Nĩ ndaikarire na ngĩthiĩ na mbere na kũhoyaga. Kwĩ 2018 nĩ ndambĩrĩirie kũruta gĩcunjĩ, nyambe njoke thutha hanini. Nĩ ndarutire gĩcunjĩ kuma mweri wa Januari nginya mweri wena, nĩgetha rĩu njoke nganie ũhoro wa ũtharia. Ngiuga no ũhoro wa gĩcunjĩ rĩu reke ndige gũkararia Ngai, reke ndige gwĩka atĩa, kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kwandĩka bahasha. Nĩ tondũ ũcio nĩ watho na mũbango wa mũndũ. Reke thikĩrĩrie thauti ya Ngai ũrĩa arauga. Kuma mũthenya ũcio up to date nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 no ndirĩ ndandĩka bahasha. Nĩ ndathire na mbere na mũtũrĩre wakwa wa kawaida. 2018 mweri wa 8 my daughter first born nĩ arwarire. Na arwararĩ nĩ ndamũtwarire thibitarĩ na rũgano rũu ndikũrũheana mũno tondũ nĩ wide, nĩ ndĩrĩrũheana. Nĩ ndagerire a lot of challenges nginya my daughter gwakinya December nĩ diagnosed na cancer. Na rĩrĩa diagnosed na cancer nĩ ndatindĩkanire na mũrimũ ũcio, ngĩtindĩkana na mũrimũ ũcio 2019 mweri wena nĩ ndaiguire thauti ĩngĩ yanjarĩria ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, Tabitha nĩ ngũthurĩte waragĩrie atumia na nĩ ndĩrĩkĩraga ciugo ciĩ cama kanua-inĩ gaku iria ũrĩaragia nao, o ta ũrĩa ndekĩraga ciugo ciĩ cama kanua-inĩ ka Ayubu. Ngĩigua rũgano rũrũ naruo nĩ rwakĩneneha. Nĩ ngũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na haha ndĩna mũrwaru. Nĩ ciugo irĩkũ cia cama ingĩkĩrwo kanua gakwa niĩ gũtuĩke nĩ ngwarĩria andũ na ruo rũrĩa ndĩna ruo rwa mwana gwa kahinda gaka, ũyũ ngiuga ũyũ ti Ngai. Nĩ ndoire makinya ngĩthiĩ ngĩarĩria batha. Ngĩmwĩra batha niĩ nĩ ndaigua mũgambo ũngĩ. Na mũgambo ũrĩa ndaigua nderwo nĩ thurĩtwo njaragie na atumia. Na atumia aya nderwo nĩ thurĩtwo njaragie nao, nderwo nĩ ndĩkĩragwo ciugo ciĩ cama kanua-inĩ gakwa. Anjũririe rĩu nĩgetha warĩrie atumia wĩ gĩkundi-inĩ gĩa atumia. Ngĩmwĩra aca, ndingĩrĩte gĩkundi gĩa atumia. Na rĩu nĩgetha ũmarĩrie no nginya ũkorwo wĩ gĩkundi-inĩ gĩa atumia. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Niĩ gĩkundi gĩa atumia njugaga ngaingĩra ndĩ mũkũrũ mũno njurĩtie cabi ngingo. No angĩkorwo no nginya ndĩmarĩrie ndĩ gĩkundi-inĩ kĩao na tondũ tiwe ũranjĩra nĩ Ngai ũrathana nĩ ngũingĩra. Ndathiĩ nĩ ndeciririe ũhoro wa kũingĩra gĩkundi gĩa atumia ngĩona aca, it is not this time, it is not at this age. Nĩ ndeciririe na ngĩona niĩ ndikinyanĩire kũingĩra gĩkundi gĩa atumia, na ngĩona ona ndiagĩrĩire kwarĩria atumia. Ngĩka mathabu makwa ta mũndũ, ngiuga one, I'm a single mother. Ndiũ ingĩarĩria atumia mena athuri ndĩmere atĩa. Ndanarĩria atumia mena athuri na kũu rĩngĩ mahĩtanĩtie, na ngarĩria mũtumia agacoka kwa mũthuri wake, na ngarĩria mũtumia agatiga kuoha mĩrigo. Ona nĩ ndakoragwo ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndohire mĩrigo no nĩ njaragĩria atumia magatiga kuoha mĩrigo, nĩ njaragĩria atumia magacoka kũrĩ athuri ao. Kwagĩte ũngĩnjarĩria njage kuoha mĩrigo, kaĩ niĩ karĩ kĩĩ gĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wakwa hotaga kwaria na mũndũ na akona mahĩtia make na akona nĩ kwagĩrĩire acoke kwa mũthuri wake. Nĩ ndambĩrĩirie gwĩciria ũhoro ũcio na ngĩcokia kamũkwa na thutha. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ndanarĩria na ona rĩngĩ nĩ mekũigua na magatiga kuoha mĩrigo. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngiuga nĩ ngwenda gũthikĩrĩria thauti ya Ngai mũno makĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩhingĩte maũndũ mothe, nĩ ndĩhingĩte ũtharia na ngiuga ndikenda ũhoro wa mũndũrũme. Koguo nĩ ndĩratwarana na Ngai. O ũrĩa Ngai arenda nĩ ndĩratwarana nake. Nĩ ndĩraigua rĩngĩ nĩ ndĩrakinya handũ ngaigua no, I'm a human. Rĩngĩ ona nĩ ndathiaga tũgacĩra na mũndũ, niĩ ngamwĩra niĩ ndaiguire. Ta he mũtumia twacĩire nake. Akĩnjũria at this age, wĩna ma nĩ ũgũikara, wĩna ma nĩ ũgũkirĩrĩria. Ngĩmwĩra reke ngirĩrĩrie, angĩkorwo nĩ Ngai ũrathana nĩ ngũkirĩrĩria. No
angikorwo ni mundu ndikuhota gukiririria. Ni ndathire na mbere na muturire wakwa ngigiginyana na my daughter ni ndagereire maundu maritu uhoro-ini wa guthondekithia my daughter. Riu ni nderwo ndindikiragwo ciugo ciicama kanua-ini gakwa. Ni ndakinyire handu o hindi yo mweri-ini ucio 2018 thutha wa my daughter riu kudiagonize na cancer na ki, ni ndakinyire handu muthenya umwe ngeigua ndina ruo ruingi muno ngiuria Ngai ni ndutire wira muritu na ni mwana ukuma riria ndamuciarire nginya umuthi ni wa muwi no wira uria ndutite gwa kahinda kanyiheire mwaka mugima ni wandituhira muno na ni ndetikia ni mawe Ngai ni wotureragira ciana tithwe tureraga ni tondu miaka iria nderete mwana miaka 21 ni ndi ndaruta wira muritu uria ndutite no riu ni nginyetwo ni kukinyirirwo ni kuona wira uria ndiraruta ni undituheire na nduri na maciaro no wira uria ndutite kuma riria mwana uyu aciarirwo ri nduri wanogia na ni urari na maciaro. Ngira Ngai ni ngwenda gukuona. Ni ndahurirwo thimu rimwe ni my sister akinjira Wairimu witu ni kuri na muhunjio hoyagira ciana na ni ahoyagira arwaru na makahona, akihe namba ciake. Riria aheire namba cia muhunjio ucio ni ndamuhurire thimu. Ndahurira muhunjio ucio thimu aheire namba cia mundu ungi tondu ndakimwire kuria ndi na ndi Naivasha na mwana wakwa kuria arwarite na akihe namba cia mundu ungi. Nda expectaga andume kwa mundu ukuhoera mwana tondu ni nderu ni ahoyaga nagira na andu makahona. Kuguo ni ndagine na witikio wati ni ekuhoera mwana ucio na hone. No kuria andumire kundu ndathire ngikora ni ndawa cia miti irathondekwo ni ngirwo kibuyu kimwe ni 4,000 na kingi kimwe kia lita imwe ni 1,000. No ndiakorire muthuri uria ndatumitwo kuri we, ndakorire mwanake akinjira ni baba ugutumitwo kuri we na riu ri ndari kuo no ni ndawa thondekaga thutha wa gukimuhe rugano ruria rwatuma thie. Ni ndacokire ngiingira ngari kwari tene muno ngiuria Ngai muhoyanirire na muthondeki wa ndawa cia mitiri maingiranirwo ku ni ngui ndatumwo kwa mundu ukuhoera mwana wakwa ahone aya manyitanira ku ino ni ndungata ino ni biashara. Ndaiguire ruo rukirite muno ngihura ngari mwaki ngiinuka ngithie ngiingira nyumba. It was very early ona ciana ciakwa itiokirite. Riria ndaingirire nyumba ni ndakomire hau giti-ini na ngiririra Ngai ngiuria Ngai ni ndina ruo ruingi rwa mwana uyu ni ngeretie mothe na ni mahanite ta maremete. Ni Ngai ni ngwenda kuona uria wikaga mundu akinya muthia ri ni ngwenda kumenya Ngai we wikaga atia. Ni we ni thondekithiti mwana ona nditigite kumuthondekithia. Ni we ni huthirite mbeca na ndigutiga kuhuthira. No hindi ria mundu akinya muthia we Ngai wikaga atia tondu riu ni ndiraigua ni nginyite muthia. Ngomete hau giti-ini Baruthi ni ndaiguire thauti yanjira ukira uthome gucokerithia Maathani 32:39. Ni ndari na Biblia ya Githungu ngioya ngithoma ngiigua ca nderwo gucokerithia Maathani ndinirwo Deuteronomy. Ni ndambirie kwigia thauti iyo ri riu ni ngite na experience ya ati Ngai ni aragia ona kuru ndire nda confirm ni aragia ri ni ngite na experience thauti icio njigua ati cia mundu. Ni ndahurire father thimu ngimuria father ndirenda Biblia ya Gikuyu ya Deuterocanonical ni nguona. Akihe namba cia mundu wa bookshop akinjira hurira acio nio mendagia makwire ka menayo. Riria ndahurire thimu ni nderirwo gutire no ni nguonderwo. Ngiuria ni mbia cigana ngirwo ni ciringi 1,100. Ngicituma na ngiuga ndumirwo Biblia ngeigua ndiganire. Ngihurira bishop ungi wa engineer etagwo Bishop Gateru ngimuria bishop ndirenda Biblia ya Gikuyu no unyonere. Akinjira ona ni nyendagia. Ngimuria wina cio ni mbia cigana ni 900. Ndagutumira ni gukinya akinjira ni gukinya. Bishop ni andumeire Biblia eno na riria yakinyire mathaa ma 8
Nindathire ngioya Biblia iyo ngithoma gucokerithia Maathani 32 na muhari wa 39 tondu nindendete kuigua na ruga iyo ndaririo nayo ri irauga atia. Riria ndoire Biblia guthoma ri ndakorire irauga atiriri ati menyai ati nie nyiki ni nie Ngai na gutire Ngai ingi tiga nie. Nie nie njuraganaga na nie ndumaga guturwo muoyo. Nie ndihanagia na ngacoka kuhonania na gutire mundu ona umwe ungihota kuhonokia mundu amurute guoko-ini gwakwa. Riria ndathomire ciugo icio nindarikirie kumenya nima ni Ngai waragia. Nithinikite muno na mwana uyu na nianjira ati gutire mundu ungihonokia mundu amurute moko-ini make. Nianjira ni mutumaga guturwo muoyo na niwe uraganaga, niwe utihanagia na niwe uhonanagia. Ngira Ngai kuma umuthi ningukwihoka na ningugweterera na matua maku ningumeterera. Angikorwo no wahe kiugo kiu gia kunyumiriria reke njeterere matua maku. Angikorwo ndiri undu ingikahonokie muoyo wa mwana uyu reke ngweterere Ngai. Nindaugire ndiri hindi ngauma kana hurirwo thimu njirwo kwi undu ungi ungika tiga gutwara mwana thibitari. Nindathire na mbere guthondekithia mwana. Gwakinya December September mwana wakwa ni ahurukire. Na mwana wakwa ahuruka na ngimuthika. Nindagerire moritu maingi muno. Mareita gutinda ngitariria gwa Ngai. Uhoro wa mwana ucio Baruthi nindigwetha ngukinyithirie kuma guciarwo kwa mwana ucio na gukua gwake na muturire witu nake uria twaturite. Mwana wakwa ni akua na nindathika. Nindathie na mbere na kuhoya Ngai. Ndira Ngai uria wanjirire ri nie nindetikira. Waugire ni wotumaga guturwo muoyo na niwe uraganaga. Niwe woraga njoki na niwe wa muoya. Ninderitwo maundu maingi muno ni andu ngerwo ni kuragwo ngerwo ni kingerwo ni guthukio ninderitwo maundu maingi no nindastikaga na ati Ngai we waugire atia we niwe utumaga guturwo muoyo na niwe uraganaga. Ona ndirwo atia nindacokaga kirikaniro-ini ngera Ngai ciugo iria wanjire nicio ngutura numitie na ningutura ngwetereire. Nindagithire na mbere na guikara na Ngai akihe hinya na akihe umiriru na ngirikia maundu macio mothe. Now comes 2020 mweri wena kiria kiratuma ngwire mweri wena ni kuri undu Ngai endaga nani uria unatumire nginya njoke kadi-ini ya kibatithio ndirakora ndabatithirio mweri wena. Ndirauga hau ndabatithirio niho ndambaniriirie na Ngai na nikio o mweri wena ni kuri undu mweru arahe. Nie kwi mweri wena ni ndanyitire ndumiriri ya Ngai na ngiaga kuigua tari ndumiriri tondu ni ndokeririo ngiheo rugano rwari ruraihu na ngirwandika thimu-ini. Ndarwandika thimu-ini ri ni ndoririe atiriri maundu maya ri ndiraigua ri maundu maya ndirona riria wiguaga ni kwandikirwo mene tekeri ruthingo-ini. Ngai ucio ndari acenjia. Ngai ucio no atuire. Ngai ucio no andikaga nginya umuthi. Waikara wi muthingu, waikara njira-ini ciake no ari kwandikagira, no ari kwaragia, ndari atiga kwaria. Ni ndariirio na maundu maria ndaheirwo ngimandika. Maundu maria ndandikire ni mari maritu tondu yari ndumiriri ya bururi na niyo riu ndirenda kuheana ihinda riri. Nigetha ndumiriri ino ikinye tondu kuma mweri wena nginya umuthi ndiri undu itageretie no ni kwanarema no ndina witikio riu ndumiriri ino ni gukinya tondu ndiari yakwa yari ya andu. Ndiari yakwa yari ya bururi na ndaheirwo ndumiriri ya mabururi 199 nginya ngiingira internet ko Google nyone mabururi makoragwo maigana tondu niona ndioi mabururi ni maingi uguo no ni ndakorire mabururi ni 199. Riria ndaheirwo ndumiriri ino ri na tondu ndinayo haha ri undu uria wa mana wa kumakania ri ni ati ndumiriri ya Ngai ndiri itheru. Kindu kiria kia mbere ndandikirwo horo wa COVID-19. Uhoro wa COVID-19 wandikirwo ruthingo-ini rwa gwakwa ngiuthoma uria uthomaga blackboard
ndiri undu nyongereire na ndiri undu ndutandutite na kungikinya ni kuri mundu ndanatumira ndumiriri ino acoke haria ndanamutumira arore kana ni hari undu ndutandutite kana ni hari undu nyongereire tondu tinie ndamiaririe yandikirwo ruthingo-ini ngimithoma. Wona ndarikia kumithoma ni ndaheirwo uhoro ungi maundu macio me hau mothe ni ndariirio na mugambo thikiriirie ndamathikiriria mothe ri ni ndaugira ni ngumandika tondu ni marituha na ni maundu andu ringi matangitikia kana ni Ngai waugire kana ni mundu waugire kana ni mundu wakirire agithondeka. Undu wa mbere uria ndaiguire nderirwo ni kuri na maundu marakaritie Ngai thiini wa bururi na to bururi witu bururi wothe no horo uria wa kumakania maundu macio maririo na Githwairi matiaririo na Gikuyu na noguo ndimandikite ni ngumathoma o uria ndamaiguire we witikie kana wage gwitikia ni kuri muthenya ugoka ni ukoria maundu maria maritio ri maugite atia ono muthiri tuona mathina turagia atiriri ati Isaia augite atia Jeremia augite atia maundu maria maritio ni anabii umuthi niguo turona maundu maya mandikitwo haha ni ngumathoma uria ndamaiguire na ni ndanaria na andu aria ringi hotete gukinyira na ndumiriri ino ndatumirwo ndambire kumitumira former MCA Mama Soko wa Viwandani ngimuria ndumiriri iyo no ikinyire president akinjira ni ngumikinyiria ri Kenyanjui ngimwira umithome na umutumire nigetha uhoro uyu uthomwo nigetha uhoro uyu utangathwo bururi wothe no ngihota gutangathwo ni president ndiwe kana atumire kana ndatumire ucio ti wira wakwa wa kumenya kana ndumiriri ni yakinyire kandi akinyire angikorwo ni akinyirie ni wega angikorwo ndakinyirie ni Ngai uyu reke inde muthomere uria ndaiguire na matu makwa. Undu wa mbere uria nderirwo atiriri ujumbe huu ulitangazwa na Apostle Ng'ang'a akasema atafuga vioski zote. Hatukuelewa vile Mungu alivyotaka tujue ya kwamba makanisa zote ni biashara na ufisadi. Geshoka gero sasa Mungu mwenyewe amefuga makanisa zote dunia nzima, bado hatufuguki macho. Tunatafuta vijisababu. Mungu anasema ataendelea kutuadhibu mpaka tuabudu Mungu kwa kweli. Undu wa gatatu uria ndaiguire makanisa zote tumejenga hazimfurahishi Mungu. Sadaka tunazotoa katika makanisa hazimfurahishi Mungu. Undu wa kana uria ndaiguire anataka tumjengee hema ya kumuabudia. Hizi zingine zote tumezifanya biashara, diposa amezifunga. Tupende tusipende, anasema ghadhabu yake itazidi juu yetu tusipo mtii Mungu. Undu wa gatano uria ndaiguire tumjengee hema ya kukutania na wachungaji wale Mungu ameteua wakutane katika ile hema, wamtolee Mungu sadaka za kweli na za haki zitakazo mpendeza Mungu. Wachungaji wale Mungu ameteua, ti aria mathuretwo ni mundu, ti aria mathuthuretio ni mundu, ti aria maandalistetwo ni mundu, aria Ngai amurite. Ni kuri atungatiri Ngai amurite niyo marendwo magacamania hema-ini iyo marutire Ngai igongona. Undu wa gatandatu, wachungaji, kama unajua mafuta uliyomwagiliwa na Mungu haumtumikii vizuri kulingana na maagizo ya Bwana, usiende katika ile hema, ujitakaze kwanza, ukubalike na Mungu. Wewe maguta maria waitiriirio
nĩ Ngai we mwenyewe agikwamura angikorwo ni umatumikagira kuringana na watho wa Ngai na uria akwamurite ni ugathie hema-ini ino. Undu wa mugwanja uria ndaiguire, na watu watapeleka mazao yao ya mashamba katika ile hema kama vile Mungu alivyoagiza wana wa Israeli, ili pasiwe na mtu hata mmoja atakaye kufa na njaa. Undu wa kanana, na hiyo hema ijengwe kwa siku 14, na Mungu wa Ibrahimu na Isaka aabudiwe kuanzia leo, sasa na milele, na ataondoa hili janga dunia nzima. Uhoro uyu wa namba 8 ri, hindi iria ndandikaga maundu maya ni ndathire kuongerera tondu nderitwo Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Ngiuga kuringana na uria tuhoyaga ri, tugaga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jacob. I was in my computer typing these things. No riria ndathire kuongerera kiugo Jacob, nderirwo towa Yakobo. I don't know why. Nderirwo towa Yakobo. I deleted that word. Getigia Ibrahimu na Isaka. Niwe ukahoyo thiini wa hema iyo. Namba 9, na pasiwe na Mungu mwingine atakayeabudiwa katika ile hema, madhabahu yake Bwana yabakie kuwa takatifu milele na milele. Uhoro wa namba 9 ni nderirwo kigongona thiini wa bururi ni githahite, na Ngai ni acaritie handu angirutirwo igongona akaga, igongona ringi mukenia akaga, handu hatheru akaga, nikio arathana akirwo hema ya kurutirwo igongona. Namba 10, tumeabudu pesa na diposa ametuangamiza, pesa zetu hazina maana, amezimaliza nguvu ili tumrudie Mungu. Namba 11, na mfano wa hema ya kuabudia Mungu utatoka Kenya, asema Bwana. Ujumbe uderirwo ni ugatangathwo ni munene wa bururi, na ninyandikite haha iguru. Ujumbe kutoka kwa Mungu utangaziwe Kenya yote na dunia nzima, itangaziwe kupitia kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mungu amekasirika na ufisadi katika maeneo yote ya Kenya mpaka miisho yote ya dunia. Uhoro uyu ni ubatie gutangathwo ni munene wa bururi, nigetha Ngai akirwo hema ya kumugocagira, ya kumurutagira magongona, na athinjiri Ngai aria amurite agaitiriria maguta matari methahia ni maricamanagia hema-ini iyo. Gutiramakania ikuoya ihinda rigana atia, gutiramakania ni muthamaki uriku gaka, ni tondu ndierirwo ni Uhuru kana ni uri ogonka, no nderirwo muthamaki wa bururi wa Kenya niwe ugatangatha, na hema iria igakwo guku bururi-ini uyu witu niyo igakwo mabururi mothe. Muhano wa hema iyo ukauma guku gwitu. Nitugwathikira Ngai ni tondu na nie ni ndimwathikiire, nituguthikiriria uge wa Ngai na nie ni ndauheana nigetha ukinyire mabururi, nigetha ukinyire president ma mabururi maria mangi. Ni tondu ni ndahoire ngiuria Ngai, uhoro uyu ni undituheire muno, na uhoro uyu nie no uneme, na no nemo ni gukinyia ndumiriri ino. Nie mwathani ndire na hinya, ndire no hoti, ona ndire undu ingikinyira munene wa bururi, no ndumiriri ni wekira thiini wakwa. Thiini wa uhoro uyu, thiini wa ndumiriri ino ni ndamihingire na ngimiandika na iratathi riri ngiiga, ngirikira bahasha. Ni ndaritwarire, ni ndaheirwo ndumiriri ingi. Riria ndaheirwo ndumiriri ingi iria itekuheana thaa ici, tondu umuthi ndigupapacite kumiheana, ndaheirwo ndumiriri ya kihiko, ngiheo mabuku 5 maria nguthoma, na ngirwo ndumiriri iyo ndimihunjie Jerusalem. Ni ndarigirwo Jerusalem niku, ni ndarigirwo kana ni gwitu Nyeri, kana ni gwitu Kinangofu, kana ni gwitu Naivasha, kana Jerusalem niku. Riria ndaheirwo ndumiriri iyo ri, na mabuku macio ngithoma uhoro wigie kihiko na kiria kirakaritie Ngai. Ndathoma mabuku macio mothe, Akorintho wa mbere 7,
9 nginya 10. Mathayo 19 kwambĩrĩria mũhari wa 4. Ngĩheo ibuku rĩa Luka 16 17 to 18. Ngĩheo ibuku rĩa Mark 3 kwambĩrĩria mũhari wa 13 nginya mũhari wa 15. Ngĩcoka ngĩheo ndũmĩrĩri ya athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawi 21 kwambĩrĩria mũhari wa 10 nginya mũhari wa 15. Rĩrĩa ndathomire mabuku macio mothe, tondũ ndokĩragio ũtukũ ngerwo thoma mabuku maya, ngokĩra ngathoma, nĩ ndoririo atĩrĩrĩ, Tabitha, ndakũheire nyĩmbo ũkĩrega kũina, ndũmĩrĩri nĩ ũgũkinyia. Ngĩũria rĩu rĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ndaheirwo ngĩrega kũina na nĩ ngĩinaga? Nĩ ndokĩrire ndathoma mabuku macio, ngĩigua mothe marathoma ũndũ ũmwe, mararegana na ũhoro wa ũtharia na ndigano ya mũthuri na mũtumia. Ngĩũria Ngai, ndũmĩrĩri ĩno nĩ nditũ mũno. Nĩ ndokĩrire ngĩthiĩ ngĩona sister wa kanitha, Sister Veronica, ngĩmũhe ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaheo na ũrĩa nderwo nĩmĩheane. Ngĩmwĩra rĩu ndorio atĩrĩrĩ, atĩ ndakũheire nyĩmbo ũkĩrega kũina. Sister nĩ twainaga nake nyĩmbo, ona nĩ harĩ rwĩmbo rũmwe ndaheirwo ndĩ mahoya-inĩ, ngĩrũina ngĩaga kũigua tarĩ rwĩmbo, ngĩũkĩra ngĩrwandĩka rũgĩthira, ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩrwandĩka rũgĩthira, na rwĩmbo rũu ngĩthiĩ ngĩra sister ũhoro waruo, Sister Veronica. Rĩrĩa ndamwĩrire ũhoro waruo na tũkĩina nake na ngĩmũbundithia, ona nĩ twarũinire mathiko, nĩ rĩu ndainire mathiko-inĩ ma my daughter. Kuma hau nĩ ndaheirwo nyĩmbo ingĩ 4. Nyĩmbo icio ciothe ngĩciandĩka thĩinĩ wa ibuku, no ndiacinire, ndaciandĩkire na ngĩciga, ndacihetwo 2018, ndaciandĩkire na ngĩciga, no nĩ ndacinaga. Rĩrĩa ndoririo ndakũheire nyĩmbo ũkĩrega kũina rĩ, nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, kaĩ nyĩmbo ici ciarĩ ciama, kaĩ nyĩmbo ici ciarĩ na ndũmĩrĩri. Nĩ tondũ nĩ nderirwo nyĩmbo icio nĩ ciarĩ na ndũmĩrĩri na nĩ waregire gũcina. Nĩguo ndacokire ibuku-inĩ ngĩoya nyĩmbo iria, ngĩcithiĩ rũmwe kwa rũmwe. Rwĩmbo rũrĩa ndahetwo rwa mbere rĩ, raugaga atĩrĩrĩ, mwĩrirei mũgarũrũkĩre Jehova, mĩthiĩre yanyu yothe kenagie Mwathani, na manĩmũĩ kĩrĩa gĩtamũkenagia, mwacoka mwerigithia na mwakĩũmia ngoro, mũregete ndeto ciakwa cia ũthingu nĩkĩ, tarũgamai magomano-inĩ ma njĩra, mũrore kũrĩa mumĩte na harĩa mũrĩ, na kũrĩa mũrorete mwĩrirĩre Ngai. Mwathani nĩ arĩherithia andũ arĩa othe aganu, riũa narĩo rĩkĩratha rĩtuĩke nduma, mweri na njata nacio itige gũtwarĩra, nacio mbũiga bange nyũmba-inĩ cia thamaki. Rĩrĩa ndeciririe ũhoro wa rwĩmbo rũu, nĩ ndonire nĩma nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri Ngai nĩ arenda twĩrire thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, kana thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ, Ngai nĩ arenda twĩrire, na wona twaga kwĩrira rĩ, no arĩherithia andũ arĩa aganu. Riũa na njata na mweri nĩ cirĩtiga gũtwarĩra, na nĩ kũrakinyĩte kahinda gũkahana ta riũa na njata na mweri tigĩte gũtwarĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩkĩrĩirwo kabiũ rĩ, tũingĩre nyũmba thaa 1 rĩ, mweri ũkĩara na njata ikiuma, we wĩ nyũmba, itingĩkwarĩra ona itingĩkũmũrĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrire rũcinĩ, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩthiĩ nĩ tondũ kwĩna kabiũ, na kwĩna riũa nĩ mũthenya barigici, no wĩikarĩte nyũmba. Riũa rĩare kana rĩtiare, we rĩtingĩkwarĩra na rĩtingĩkũmũrĩkĩra, tondũ kwĩna maũndũ makũgirĩrĩirie gũthiĩ nja kana gũthiĩ kũruta wĩra. Ũgaikara nyũmba mũthenya barigici, riũa rĩkaga gũkwarĩra, riũa rĩkaga gũkũmũrĩkĩra, nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nĩ ndĩrahoya Ngai atũiguĩre tha, nĩ ndĩrahoya Ngai ndũmĩrĩri ĩno aheanire, wona yarĩkia gũkinya, nĩ tondũ mũthamaki no athane na anathana, na nĩ ndoririe Ngai atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩno ya bũrũri rĩ, yumĩte kũ? Gũtirĩ kĩũria Ngai ũkamũria age gũkũhe anja. Nĩ ndokĩrire ũtukũ ngĩheo ibuku, ngĩrwo thome 1 Kings 8 kwambĩrĩria 66. Rĩrĩa ndamĩthomire, ndakorire mũthamaki Suleiman nĩ akĩire Ngai kĩgongona.
na ciana cia Isiraeli cigĩcamania kĩgongona-inĩ kĩu kuma rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Hamathu nginya karũĩ-inĩ ka Misiri nĩ macamanirie kĩgongona-inĩ kĩu na makĩrutĩra Ngai igongona. Nĩkĩ kĩngĩgiria bũrũri witũ mũthamaki witũ Ngai athane akĩrwo kĩgongona tũcamanie kuo tũrutĩre Ngai igongona na tume kuo tũkenete o ũrĩa ciana cia Isiraeli ciaumire kũu ikenete nĩ ũrĩa Ngai arathimĩte Daudi? Nĩkĩ kĩngĩgiria ithuĩ bũrũri witũ? Nĩkĩ kĩngĩgiria mabũrũri marĩa mangĩ Ngai athane akĩrwo kĩgongona? Rĩngĩ nĩ kwanaheanwo ndũmĩrĩri teno ona rĩngĩ ĩkapuuzwo kana gũkoneka ta atarĩ guo nĩ tondũ ũnabii nĩ waingĩhire na nĩ kũrĩ na anabii a mathara na ndirauga atĩ niĩ nĩ niĩ mũnabii, niĩ ndĩraheana ndũmĩrĩri ya Ngai na ndũmĩrĩri ya Ngai ĩheagwo mũnabii. Ciana cia Isiraeli rĩ rĩrĩa cioririe Ngai tondũ tũtigakinya na Musa rĩ rĩrĩa tũgakinya bũrũri ũcio rĩ tũgakũranaga anabii ama na amaheni nake merirwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai nĩ mũkamakũranaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa makamwĩraga makahingaga nĩguo mũgakũranaga anabii ama na amaheni. Ona thaa ici ndũmĩrĩri ĩno ndĩraheana no yage kũhinga ũmũthĩ, ona no yage kwĩkĩrĩrwo ũmũthĩ, ona no yage kũiguo ũmũthĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ĩkahinga ndĩho na itarĩ ho, we ũramĩigua wĩho na ũtarĩ ho, nĩ ĩkahinga nĩ tondũ nĩ ya Ngai. Kumagia na ũmũthĩ ndarĩkia kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno nĩ twĩhĩirie Ngai na gũtirĩ na ndawa ĩngĩ. Nĩ twerwo nĩ tũcarĩtie viji sababu na viji sababu ici tũracaria rĩ tũragerio kuma nja-inĩ cia wega wa Ngai na no tũrĩcoka magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha Ngai atũiguĩre tha. Nĩ tũkũgeria maũndũ maingĩ, korona nĩ gũtũtindĩka na ndirauga ndĩrĩ kuo, ĩkuo 100%, na nĩ tũigĩirwo mawatho nĩ tũmabuatei, nĩ twĩkĩrei barakoa, twĩthambe moko. Nĩ harĩ na revelation ndaheirwo ũhoro wa gwĩthamba moko na ũhoro wa kũhumbĩra kanua, ona nĩ harĩ rwĩmbo ndainire ũhoro wa korona na ngiuga atĩrĩrĩ twathĩkĩre mawatho marĩa maigĩtwo, twathĩkĩre mũthamaki wa bũrũri nĩ tondũ nĩ mũitĩrĩria maguta. Ũmũthĩ ũyũ angiuga mũingĩre nyũmba no nginya mũingĩre nĩ tondũ nĩ mũitĩrĩria maguta. Niĩ thaa ici no njuge maũndũ maingĩ, ona no njarie maũndũ maingĩ na mage kũiguĩka, no mũthamaki ndagĩka ĩno angiuga kiugo kĩmwe kĩhunjaga bũrũri mũgima na gĩgathĩkĩrwo. Na nĩkĩo Ngai arathana ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyio nĩ mũthamaki wa bũrũri, nĩkĩo Ngai arathana ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyio nĩ mũthamaki ũrĩa ũrathamaka. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa COVID-19 twathĩke, ũhoro wa gwĩthamba moko, ti moko tũrabatarania gwĩthamba, tũrabatarania gũthambia ngoro citũ nĩ tondũ nĩcio igĩte na gĩko. Iyo nĩ revelation ndaheirwo na nĩkuo Ngai agĩte wĩikara ũgĩthambaga moko na ũtegwĩthamba, ũmenye kwĩna kĩndũ Ngai arabatarania ũthambie ambapo nĩ ngoro yaku nĩgetha agĩe na wĩikaro. Nĩ warĩtie maũndũ maingĩ na kanua gaku, ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rwakwa rwa mwĩrirei, nĩ warĩtie maũndũ maingĩ na kanua gaku, ũkaria waganu mũingĩ na kanua gaku, rĩu ona wakahumbĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkaruta barakoa, aragia ciugo cina muoyo, aragia ciugo cingĩaka, aragia ciugo cingĩrathima nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha. Ũrerĩtwo wĩingĩre nyũmba thaa ĩmwe, ũrerwo keep distance. Nĩ ngoretwo ngĩra andũ tũtiĩrĩtwo to keep distance, me and you twĩrĩtwo to keep distance na mehia. Wona waraihĩrĩria mehia Ngai no arĩcamania nawe, wona waraihĩrĩria mehia Ngai no arĩkũiguĩra tha. Na tũtige kuoya ũndũ ũyũ tatarĩ ho, tũtige kuoya ũndũ ũyũ tatarĩ, ũndũ ũyũ wĩkuo na mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩthira hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ keep distance na mehia. Wona twaga kwĩrira, wona twaga keep distance na mehia, no tũgũthiĩ na mbere na kwangamizwo. Na mũrimũ ũyũ nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii. Nĩ ngoretwo ngĩrehana na Ngai na ngaigua nĩma ithuĩ nĩ ithuĩ tũremete, ithuĩ nĩ ithuĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii 26 nĩ rauga atĩrĩrĩ atĩ thutha wa kũremera Ngai rĩ nĩ tũkarehererio ndwari njũru ya kũhiũha mwĩrĩ. Ndĩrenda ndĩmũthomere
nĩ tondũ rĩngĩ no njuge uge nĩ maũndũ makwa ndathondeka na ibuku rĩrĩ ndaheirwo hĩndĩ ĩrĩa ndoririe Ngai mũrimũ ũyũ nĩkĩ ũtũgire ũũ kaĩ mũrimũ ũyũ karĩguo wĩna kĩ nĩkĩ gĩtuĩkire nĩ mũrimũ tũkũinamĩrĩra nĩkĩ gĩtuĩkire nĩ mũrimũ gũtũgiria maũndũ mothe mathiĩ na mbere karĩguo wonekete gũkĩra mĩrimũ ĩrĩa yanoneka nderirwo thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii na niĩ ndĩratũraga na kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ kĩrĩa itarathomaga ona ingĩũka nakĩo haha nĩ kĩerũ no rĩrĩa ndaiguire mũgambo na ngĩigua mũgambo wa Gĩkũyũ ngĩmenya ndĩ Mũgĩkũyũ na ngũcoka gũthoma Biblia ya Gĩkũyũ rĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ndaheo thĩinĩ ibuku rĩa Alawii 26 nĩ ndarĩthomire yaugire atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũngĩkorwo ona mwekwo maũndũ macio mũtikanjigua-rĩ nĩngakĩrĩrĩria kũmũhũra o maita 7 nĩ ũndũ wa mehia manyu hinya wanyu ũrĩa ũtũmaga mwĩtĩe nĩngaũnina biũ hinya witũ ũrĩa ũtũmaga twĩtĩe-rĩ nĩ maũndũ marĩa wĩkaga ũkona tarĩ mo matũmaga ũtũre ũkona tarĩ mo matũmaga ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ona hĩndĩ ĩrĩa twarwara nĩ tũthiaga mũrĩmo hĩndĩ ĩrĩa twarwara nĩ tũthiaga thibitarĩ cia goro na tũkona tarĩ hinya witũ ũratũma tũtũre tũkona tarĩ hinya witũ ũratũma tũtuĩkanie Ngai akĩndirikania atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe nĩ akamanina maũndũ macio mothe nĩ agatwehereria nĩgetha tũcoke njĩra-inĩ ciake reke ngũthomere harĩa tũkwaragia ũhoro wa mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ no thĩinĩ wa ibuku rĩa 20 maũndũ ma Alawii 26 mũhari wa 16 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ona niĩ nĩngamwĩka ũndũ ũyũ nĩ gũtũma ngatũma mũgwatwo nĩ kĩmako mũno naguo ũguo nĩ ta kuga ndĩmũrehithĩrie ndwari njũru cia kũnina andũ na mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ nĩ tũhiũhĩte mwĩrĩ tũgathimwo temperature wona yakĩra ũgatuĩka rĩu we nĩ wahiũha mwĩrĩ na wĩna corona wona wathimwo temperature yakĩra ũgatuĩka rĩu we nĩ waigwo isolation kũhiũha gũkũ mwĩrĩ-rĩ twĩtĩkĩre na nĩkĩo rwĩmbo rũrĩa ndĩrainire tondũ nĩ ndarigirwo nĩ atĩa ingĩka na nyĩmbo ici nĩ ndahetwo na nĩ ndaregete gũcina na rwĩmbo rũrũ naruo nĩ ndaheo ngiuga nĩ ngũrũina nĩgetha ona kũngĩkaga njĩra ya gũkinyia ndũmĩrĩri-rĩ ona ngĩaga kũiguĩka thaa ici-rĩ rwĩmbo nĩ rũkaiguĩka nĩ ndageretie kwaria ndũmĩrĩri ĩno nginya YouTube Baruthi ngahingũra ka account ngamĩaria ngona yonetwo nĩ andũ erĩ andũ atatũ ngĩrigwo no njĩra ya gũkinyia ndũmĩrĩri aca ngĩhinga ka account karĩa ngĩũria kaĩ account iria ihingũragwo ũkona andũ 20,000 nĩ mona-rĩ ũkona andũ 1 point nĩ mona kaĩ ihingũragwo atĩa nĩ ndakahingire na ngĩthiĩ kwĩ mwanake ũngĩ ngĩmwĩra ahingũrĩre account ũrĩa wanirekondeire nyĩmbo akĩrekondera nyĩmbo 6 ngĩmwĩra ndĩrenda twarie ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wa YouTube nĩ twahingũrire account na ngĩaria ndũmĩrĩri ĩno na ngamĩroraga o hĩndĩ ngona nĩ yakinyĩtio kuonwo nĩ andũ 23 thutha wa ta mweri na kĩndũ ngiuga aca nĩ kũrĩ account ihingũragwo iria ikinyagia ndũmĩrĩri kaĩ ihingũragwo atĩa ngĩkahinga ngĩra Ngai ũyũ tiguo waugĩte ndũmĩrĩri yaku ĩgakinya ngĩhinga account ĩyo nĩ ndoire muthenya ũrĩa ndaheirwo ndũmĩrĩri ya kĩhiko tondũ nĩ ndathiũrũrũkire tauni ĩyo ndikũheana thaa ici no nĩ ndĩrĩmĩheana na nĩ njũĩ nĩ ĩrĩteithia andũ nĩ tondũ niĩ nĩ ndeithĩtie na nĩ teithĩtie andũ angĩ muthenya ũrĩa ndaheirwo ndũmĩrĩri ya kĩhiko-rĩ ndathiũrũrũkire na bahasha ndĩmĩkĩrĩte marũa maya ngaheana ndũmĩrĩri ya kĩhiko na ngacoka ngera andũ ndĩna ndũmĩrĩri ya bũrũri hetwo nĩ Ngai ĩkinyĩre mũthamaki no niĩ ndingĩhota kũmũkinyĩria angĩkorwo wĩ hau na no ũhote kuoya bahasha ĩno ĩkinyĩre mũthamaki no ũkorwo ũndeithĩtie tũkinyie ndũmĩrĩri ya Ngai no nĩ ndathiũrũrũkire taũni na gũtirĩ mũndũ weyumĩririe nĩ ndahũrĩire nginya mũndũ wĩtagwo Toni wa NTV before nyambĩtie kũheana ndũmĩrĩri ya kĩhiko ngĩmwĩra ndĩna ndũmĩrĩri haha ya president
na riu ri ndiramenya uria gukinya no ndireciria mungimioyo na muoe bahasha tu uguo ri mumihure mbica ri mucoke mutangathe news ni kwina ndumiriri ri hihi no akiuge ikitwarwo ona no agiathane kuria gutwa akimithome ni kwaremire ona thikiriria ngwiciria toni aiguire ta ngurukaga toni ni anjuiriria ndari muhiku ari family friend witu na no korwo anjuririe no ngimwira ni mutumia wa Domingo tondu uguo niguo akinjui no korwo aciririe uyu ni kuguruka araguruka uhoro ucio ni aheire namba ya mundu ungi ndamuhurira thimu ri ngimwira uria ndirenda ri akigwa hai asa ni mathiururukirie uguo na finally gutire mundu weyumiririe kuoya ndumiriri iyo ndumiriri ino yake hiko ngiheana ni ndathire kwa Nema ni ndambire ngite laini tondu ndathire gwetha marua ma kuheana ndumiriri tondu ndairu ndungiheana ndumiriri utari na marua kuria ndaumirire moko-ini ma health ndaumire moko-ini ma officer wa health ni akenire muno no ndiamuheire uhoro wa ndumiriri tondu ndaugire atiriri ti andu othe meragwo kiroto kiria wonete ti andu othe meragwo kioneki kiria wonete ndathiururukire na Ivasha yothe ngiheana ndumiriri ya gwithamba moko uria ndakigaidirwo Wizara ya Afya Nakuru County pamoja na serikali yetu inawatangazia bra gwithamba moko ndacoka nyumba ni ndaririre ngiuria Ngai ni ndahuthira mbia ciakwa na ndumiriri yaku ndina kinya ino niwe uheanite kana no uheanite ni ndacokire the following day ngithie gwa Kanju ndathi gwa Kanju gwetha marua ma Nema ni ndaimirwo ngirwo kwina regulations irutetwo ni thirikari matingiheana marua macio tondu marenda andu ma keep distance na riu wona ndaheo marua macio ri andu ni megucokanirira kwoguo ni ngukorwo nyunite watho ngiuga ngikorwo uri urathana niwe munene wa mawatho maria mothe maigitwo guku thiri ino ndumiriri rucio ni ngaheana ndikurara thiini wakwa ni ndathire nginya kwi OCS kumuria kana hari undu ungi angindeithia kungikinya ni ndaga marua ma Nema akinjira nie ngaguteithia gukuoha kana gukunyita wareho unite watho marua ma Nema maheanagwo gwa Kanju ni ndathire ngirira no Ngai ni ahingurire njira tondu ni aheire courage the following day ndokirire ngiuga korwo no heanite ndumiriri ino ni ngumiheana ndumiriri ya kihiko ni ndamiheanire na Ivasha na ni ndimiheana na nditigite kumiheana riria ndathire kumihe ndarutire mbia ngiikarira kahiga hau diplomat nja ngiuria Ngai niwe uheanite ndumiriri ni gukinya kana ndi gukinya ni ngunyitwo kana ndi kunyitwo saitani ni anjariria ni anjira ni ukunyitwo ndaiguire nderwo ikira uthie ngita mundu wa pick up uria ndahaririirie ngimunengera mbia ciake iria ndihitie tugithi tukioya machine tukioya indo ciothe na ngithiruka na Ivasha ngiheana ndumiriri na gutire mundu wanjorotire kana akiguhiriria na ni ndameraga ndumiriri ino ndiramuhe ni Ngai uheanite na ni ahuthirite nie mutindaga na nie guku na Ivasha nie ndutaga wira haha diplomat na rucio akorwo wina thire wakwa nie no ngakudai ndutaga wira na credit company agiko wina thire wakwa ndukauge ndaheana ndumiriri ndigagwetia ni ngagwetia no nginya urihe thire na ni no nie tabitha uria muwi no tondu mwikiri wa ndumiriri ni munene gukira inywe muranji ndorera no nginya ndimiheane ndi ndaheanire ndumiriri Baruthi na uhoro ucio wa ndumiriri ni ukoretwo ukihana ta urahura haro especially thiini wa kanitha tondu ona katekist witu ni oritie kana ni kuri mundu anjigwa ngiheana ndumiriri ni oritie kana ni kuri mundu ungioka kundugamia kuheana ndumiriri tondu witikio witu wa kanitha na uhoro wa kuheana ndumiriri ucio ni maundu meri moranitwo ucio mawitaga roho wa protestant no angikorwo ni wa protestant ri na ni roho wa Ngai gutire maroho meri guku thi roho ri ungigukararia ni roho ri utari wa Ngai roho ria mugutwarana ni wa Ngai ngiuga ngikorwo ni Ngai wikirite ndumiriri thiini wakwa gutiramakania no gutiramakania ni andirera gutiramakania kuria nyumite tondu na ngikorwo ndi wa Katholeki ri Ngai nioi na nioi kiria giatumire njikire ndumiriri thiini wa kwa ndi thiini wa kanitha ucio riu ni ngoretwo na maundu maritu
no nä ndä rera Ngai niä no ngå thiä na mbere na kå rå mbara nä tondå ugaga mbara citå nä wo ciråaga na nä we å rä tå hotanagä ra nä ndä rehoka Ngai ndå mä rä ri yakwa nä yakinya nä ndä rehoka Ngai ndå mä rä ri yakwa nä gå kinya na nä ndä rehoka Ngai na nä ngå thiä na mbere na kå må tungatä ra na nduä te matua ma gå tungatä ra Ngai regardless kå rä a ndä na kanitha nä ndaugire ndikauma ndaruta nyĩmbo ciakwa rĩ Baruthi nĩ ndathire kwĩra batha kana no cutĩre nyũmba kanitha to nyona compound ya kanitha nĩ njega nderirwo ca nyĩmbo ciakwa no nginya ivetwo no nginya ihĩtũkio nĩ bishop nĩgetha icutĩrwo kanitha no nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ wangiria kũinĩra kanitha no ndũnangiria kũina tondũ ndikwenda kũrũga watho ndũnangiria kũina akĩnjĩra ndinakũgiria kũina kĩrĩa ndakũgiria nĩ kũinĩra kanitha nĩ kũinĩra kanitha ngĩra Ngai angĩkorwo we nĩwe ndĩratungatĩra rĩ nyĩmbo ici nĩwe wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa angĩkorwo nĩ ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa nyĩmbo ici niĩ no nginya ndĩcine nĩ hũthĩrĩte mbeca ciakwa ngaina nyĩmbo icio rwĩmbo rwake rugaga atĩrĩrĩ mũthamaki nĩ mũnene na ningĩ nĩ mũtongoria tondũ amũragwo nĩ Ngai na gaitĩrĩrio maguta na we nĩ wamuorotire na ningĩ ũkĩmũnyũrũria mũthamaki aranĩrĩire bũrũri-inĩ kwagĩa thĩna araiga twĩthambe moko na ngeithi tũriganĩrwo na tũhumbĩre maniũrũ na tũingĩre nyũmba tene tigai gwĩtungumania tigai kũrĩra rĩngĩ cokererai mwathani maũndũ magĩrĩre eheriai kĩeha ngoro tigai kũrĩra rĩngĩ ithe ti inyuĩ mweherire njĩra-inĩ cia Jehova Ngai nake akĩrakara rwĩmbo rũu ngĩrũina rĩ ndaheirwo rwĩmbo rũu igũrũ wa ndũmĩrĩri ĩno ũngĩingĩra thĩinĩ wa YouTube yakwa search Tabitha Gĩthae nĩ ũkuona nyĩmbo icio cierĩ mwĩrirei na tigai gwĩtungumania na ndigĩte kũina no ngũthi na mbere na kũina ndĩna nyĩmbo ingĩ nyingĩ nyandĩkĩte. Yes. Thank you so much Tabitha. Mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0721 67 0062 icokera rĩngĩ 0721 67 0062. Okay. Thank you so much. Amen.